Aikari a gĩcagi gĩa Kenyatta Phase Two na kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Molo nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Naikuru kumana na itua rĩa gũthondeka kiara gĩcagi-inĩ kĩu. Aikari aya marauga arogoti a giko mwena wa Molo makoretwo magĩte gĩko kĩrĩa kiumaga taũni-inĩ ĩno, makiuga rĩu marĩ ugwati-ini wa kunyitwo nĩ mirimu ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kunyaora, ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a gĩcagi gĩkĩ, nĩamenereirie thirikari ya kaunti ĩno gũkũ akiandĩkithia kiara gĩkĩ gĩthamio. Na hii takataka MC akikuja hapa anasema kitu ya kwanza ni kuondoa hizi takataka. Akichaguliwa maneno inaisha. Pia wanakuja hapa wakiambiwa ondoe, wanakuja na matail, baada wachome takataka, wanakuja tiles wanabeba. Wanachoma tu tiles moja, takataka inabaki hivyo. Aikari mongereire kuuga atĩ ciana nĩcio igũmĩirwo makĩria nĩ thĩna wa kĩara gĩkĩ, na aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kunyitwo nĩ mĩrimũ itiganĩte na ĩrĩa yumanaga na gĩko. Unapata mzazi analalamika kusema mtoto wake ni mgonjwa kwa sababu hii takataka iko hapa. Vioo ambazo zinapasuliwa hapa na watoto wengine wanatangatanga hapa badala wafae wakiwa shuleni, inakuwa ni jambo la busara sana kuona watoto wakiangamia hapa na takataka hii. Aikari aya nimoritie atongoria ao maingĩrĩre na mamaninĩre thĩna ũyũ kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta mũrugi wa Gucu.